Riu nitwa giuka ringi nigetha tuthie na mbere na thabari itu ya rugendo rwa wendo, na twina muthuri wakwa Kinyanjui, my babe niguo twitanaga, my sweetheart, my man. So nitukwenda kumenya atiriri atumia na ni ndi umwe wa mutumia. Kila gitumaga uikare ukoria muthuri iwe muthuri wa thaa cigana. Tukenda gucokeria ukiuria ku tukimenya muthuri no. Welcome my dear twiri atiriri. Muthuri no tona we muthuri. Iki gitumaga gwita muthuri wakwa. Kamba ugeithie mirori tugithie na mbere. Yes, mwiroreri wa rugendo rwa wendo ndakugeithia. Na karibu sana nigetha programu ino tuthie na mbere kwimenya na nigetha tuhote gugia kana thiini wa mesie na mucio umwe ngiteithika muthuri umwe ngiteithika umuthi the mission igie programu ino no ikorwe ikinyanirite. Yes, karibu sana. Riu ni ngwirutaririe kumenya atiriri muthuri ri thiini wa kihiko ri ruru rabati go prere niriko kana wira wa muthuri family iniri ni uriko. Undu wa mbere muthuri atuikaga muthuri agia na mutumia. Undu wa keri muthuri ni muthuri tondu uguo niguo Ngai amuhete area yake thiini wa kihiko, thiini wa setup ya kihiko. Muthuri ni muthuri, Ngai niwe umutuaga muthuri arikia kuhikania agatuika muthuri. Uguo ri from God and by practice muthuri akorwo ena position yake. Na role imwe kana responsibility imwe ya muthuri thiini wa kihiko is to lead. Man is a leader. Tondu riria mandiko maroiga ati na wathuri nio mutwe thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 5, riria mandiko maroiga ati the man is the head, it means the head is the one that leads the whole body kuria mwiri uguthie. Ona guoko kungienda kuoya kindu ni mutwe ni maitho monaga. Ungienda gutengera muru ni kuigua iguaga erwo tengera kana meshiria makuitwo ni mutwe. Uguo ri the man is a leader. Na responsibility imwe ya muthuri thiini wa kihiko giake ni ku make sure that you are giving direction. Tondu andu matika follow kuria utaramonia. A leader leads to a certain direction. Uguo muthuri no kinye yuri atiriri tondu tuokira rucini ri where are we going? Tondu mweri ni wambiriria ri where are we going? Tondu twakinya anniversary no ri turathie ko. Uguo we muthuri ndukanetikire run out of ideas for the next thing that requires to be done. Muthuri ni mutongoria wa family yake. Na njuria kiuria atiriri aikoro muthuri ni mutongoria ri ende mutumia ri kana mutumia ya uratirorera naga na ni araturana hamwe na ithui ri ingiona muthuri wako agithie astray ri ndibati kumuonia njira. Gikuyu kiugaga atiriri mugiri ni mutare na mundu ria ungigutara genuinely is your friend. Na mutumia wa mundu muthuri wothe ni abatie kumenya ndahikirie thu na agikorwo muthuri hari mundu angitrust muno makiria ni mutumia wake. Tondu mutumia ri mukomaga nyumba imwe nake uriaga irio iria arugite na mutumia uyu ri niwe ui kirio ri na kiria murenda kugia. Uguo mutumia waku agigutara agikurunga we muthuri ni ubatie kuigua ati mugambo wa mutumia waku is not an ordinary voice. Mutumia waku ni mutumia uria ukwiciragia wega na njira yo arakwira mugereri augigua ti njega ri why can't you sit down mo bargain mo negotiate murore what are the pros and the cons, wona twagera njire no nyonete kana tugere inorani ya device na no mukuiguithania. Tondu mwidire yothe a leader arenda gukorwo na success ni ekaga nyamu cietagwo kindu ta research kana ageka indo cietagwo trial errors atanamba kuingira thiini wa the real thing. Tondu tariu ngiuga murenda gwakari mutumia waku akwire na project ino ri ndirona kuringana na ciana citu kirathi kiria mari twamiambiriria ndikarika
itungimetereria igakinya hana nawe muthuri uko ndina mbia ici account-ini mungikarathira mutumia ne kwira atiriri wira waku onaga mbia cigana. How viable is this project ati ni tukuhota guthomithia na tuhote gwaka muorani uguo ni ukuona kinyondo ungi no mundu te kwenda gutarwo ri riu no ugithi na njira yaku na ndukiri leader tondu ono kinyo korwo na followers na mutumia waku ni umwe wale ama followaga the vision that you are casting. Yes. Kuguo we muthuri we leader. Haha hatirari horo wa commander kana boss ego ke brudos maundu ma happen nyuretikiria nginya mutumia waku okay in aguteithiririe tondu ngigikwirorera ugithie astray and I'm your best friend na ndi mutumia waku koguo athuri ni mwakigwa hau uguo atumia no turakinyukithania wega ati muthuri niwe mutongoria wa muci na inde mutumia ri ndingikireka maundu mahingica na njuge niwe menye kwahingicana ithuĩ twĩ hau tondu ni kindu giki kimwe undu wa keri no ndungigitwira muthuri ni encourager wa mutumia wake na muthuri riria ariaraizaga ati ni turaritie episode-ini iyo ingi tukoiga atiriri mutumia ni muteithia na muteithia ri na ndiraheana ngerekano turoiga atiriri ngari iria yoyaga iria ingi kana cranes iria ciokaga kuoya kindu kigwite ri cikoragwo ciena hinya gukira kiu kigwite uguo muthuri angerealize that my wife is a strong supporter na ni akuite kiria hinya uria ndirabatara guthi na mbere ri ni ubatie ku encourage your wife tondu the more you encourage your wife the more you create potential and the capacity ya gugaguteithia rucio ungiambiriria kudimin mutumia waku gutindaga ukimwiraga ndoi kwaria gutindaga ukimwira ndahana atumia aria angi gutindaga ukimuonia ati niwe ugucokagia thutha uri ureka ni hinya waku ni ta kurega gu service that crane kana that breakdown vehicle ya iria ngiguteithia handu hana ugakoragwo ndumikaga service ona nduminshuaga na maundu maria mangi riria ugafatara mutumia no menye andu aya angi megukunja they are spectators na spectators riria ukagwa they will become speculators niyo makambia kuga atiriri ucio ri no tutirona ndeguthie kundu kunene ucio ri uguo ri na gukunja no witagwo kiongozi andu magagu celebrate muno no wakinya mucie ri mutumia akwira by the way uguo rathie guitanga ici mbeca ndirona tugithie kundu kunene muthuri twika an encourager nigetha mutumia waku akahota gukuribuke akahota gukwira na mbia icio raitanga kana itua riri watua itua riri no ritume turire kana tuhorokere encourage your wife empower your wife na twiragwo ati muthuri wothe wonaga in a successful or every successful man there is a woman beside him and so this woman ni jugaga atiriri beside every successful man there is a successful woman who tells him you are wrong. Na wewe muthuri you encourage such an attitude in your wife tondu hindu arakwira twika better arenda okinye the best of you. So the next responsibility of a man is to encourage his wife. Encourage your wife as a husband. Kuguo hatire kuga ati mundu ni akiuriekaga tuonanire mbere. Encourage mutumia waku mwikire hinya uguo areka ahote guthie na mbere tondu mutumia succeed ni mutiagi succeed inywere maundu magira family matinyothe mwakiagirirwo na ciana cianyu atumia ni ngwiciana no murakinyita wega ati muthuri hau akwa encourage ugakorwo we muthuri na ndu encourageaga mutumia waku ndumuheaga hinya riu ni wega twirute kuheaga atumia itu hinya tutige kuga atiriri ati tucemanie ukura tugekaga mundu imagare athi gwake no cio ngi gwake na he undu ingiciria ingikuria ni atiriri koguo tari we muthuri ingienda unjigire wira ri ngurenda biashara eno ri koguo muthuri ni mwitikirie atanamba nginya gukietha mbeca kunjigira ambe atwirie kana biashara eno ni gututeithia kana uri urakimienda kuiga ni gukugura iga is a man as a leader ri na ni uratongoria mucio waku ri ubatie kumenya ati kiria mutumia waku agatuika ni kiria wa mutuire because
all the led kana ari othe matongoretio the makinyaga haria rinda akinyite ungirugama metha iguru ugucie mundu akinyaga hau uri metha iguru ungiambata ngorofa wite mundu akinyaga ngorofa iyo uri na no kinya o make sure atiriri mutumia wakwa ri biashara iri arenda ri ingithie atia na mbere, how viable it is as a leader. Twika mutongoria mwikire hinya biashara-ini iyo nigetha ngorwo na ti njega na no muige njega ri riu ni ukumwe encourage ona gugithie na mbere. Yes, na ni ukumwikira nya na kumwonithia tutikuigana ni undu wa 1 2 3 no ndrakam here we both akuga ni nie ngugere gwika atia ni undu ucio ngi wi no ndu ungiuga tukirikiriria to ni tukwenda gutauka tondu kaundu gaka ni karehaga mathina maingi muno family-ini ithu atumia kwa gutauka muthuri no ukagia na mbara na ngui nyingi muno na no twende tutaririe undu ungi wa muico nigetha tuone kana ni tuguteithika no ndina mweko ni tuguteithika. No ngwete maundu meri njuge undu wa mbere ri muthuri etitwo kihiko-ini ende mutumia wake na no nyende muthuri kumwira wi hau wi muthuri ndukanetikire itangi riaku ria wendo rihua huwe. Your love tank should always be full. Uguo ni ubati gukorwo ukiyuria atiriri kinya mutumia wakwa riria emurakaru ri do I still love her, ciana ciakwa nacio ri do I still love them. Ukapikaga sure ati kinya ono uka kwari undu ni uyuritwo ni wendo. Wendo ni utumaga mutumia wa mundu atuike encouraged na iguage ni mutumia na ni ahotaga kinya guguteithiriria. No ndu wa mwisho ni atiriri be a provider in your house. Na provision tikuga no kinya urehe mutu kana urehe mugate tondu mwira ni uthiaga ugathira mundu ni athiaga akarwara no riu ungigikorwo nduri wira hari maundu mangi ungika mucii. Provide leadership, provide presence, provide support. Wiko uri ono ngikiiriga kuria kuiriguku, ono ngikionia mwana homework, ono ngikirora kuria kurabatara kuhurirwo gitanda uhurire, ona riko ngigitonya no thondeke sapa tondu ri utangigituika moko. Provide what you can o wetereire ati ni ukahota kurugamirira maundu maria mangi mabataranagia. Ta muthuri ugika maundu macio na mangi maingi hihi maria o mundu ekaga gwake mega ugukora ni mwahota gukinyukia. Tugukinya hau na ni ngwenda gwitikia ati wi muthuri wi hau hihi wanakorwo ndui roles yaku thiini wa family yaku kana ni uwi no wega gwika maundu macio nigetha wikire family yaku hinya. Twika mutongoria mwega, twika mundu encourager, reke itangi riaku ria wendo maritikana hwe. Provide, twika muthuri uria uheanaga thiini wa family yake, wiheanaga na to besha tu security na maundu macio mothe muthuri wakwa akimutariria na niekaga macio na I'm very proud of you. Murathimwo muno, tuthina mbere na kunyitanira na inyui na ni njui hiko citu no ikurugama. Mwathani tuteithie na inyui mukorwo mwi willing gwika maundu macio muteithitio ni Ngai. Thank you.